Nĩ endia mũthanga na onjoria a indo itiganĩte kĩharo-inĩ kĩa Railway taũni ya Kitale kaunti ya Trans Nzoia na marauga nĩ mathaa maratara gũkũ mbere ya mahamũrithĩtio kĩharo-inĩ gĩkĩ thutha wa kũheo notithi mehere gwakwo barabara. Tunafaa kutolewa hapa tupelekwe kwa uwanja ingine, na tukifuata hiyo uwanja tena tunasikia ni ya wenyewe. So tungependa county government, tunajua labda kupata governor ni ngumu, lakini atutumie watu wale wanastahili, wale wanastahili na wale watatusikiza. Ripoti ikipelekwa kwake, mahali tutapelekwa ni vile kama mwenzangu amesema, tunataka mahali pazuri, mahali kuna lights, kuna choo, security. Hizi malori zinalala hapa usiku yote. Hawataki kusikia kilio chetu, maana sisi tulijaribu kutafuta kazi na kazi kwa upande wetu kwa serikali hawezi andika watu wote. Tuliamua kubuni kutafuta kazi yetu kama sisi watu wa uchukuzi, na imefika mahali wanatufurusha tutoke ndani ya hii town. Tunashindwa, sisi ni stakeholders. Maugĩte matiũĩ mekũrora kũ amu aingĩ ao makoretwo magĩtebania thũgũrĩ ya indo itiganĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Maroria thirikari handũ ha kũmarutũrũra metĩkĩrie mathenge mũkĩra-inĩ wa barabara ĩrĩa ĩrakwo. Na mahali wanatupeleka, watupeleke mahali pia hatutaenda kusumbuliwa na tuweke kila kitu yenye tunahitaji, kama ni choo, kama ni shades, kama ni nini, tuwekewe, tukae mahali pazuri. Tukitoa ushuru, tunatoa ushuru yenye itatusaidia kwa kazi zetu. Wanaitisha ushuru kwa sai, wanasema wanataka tulipe tax. Tutalipa tax kivipi na mahali tumekaa si kwetu? Maroria gavana wa kaunti ya Trans Nzoia ethe kĩhonia kĩa naihenya na makĩria kũrĩa marĩendagĩria mauma gũkũ amu matiũĩ mekũrora nakũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.